Aikari ũndũ ũmwe nehĩtũkĩria taũni ya Thika marathiĩ makĩhũgaga mebara kumana na wongerereku wa ũici wa thimũ na mĩhuko ya airĩtu. Ciĩko ici ikĩrĩkana iratabanio nĩ andũ metuĩte atwarithia nduthi. Na thimũ yakwa yathire harĩa section 9 harĩa between Chania Tourist na Shero, na ndaragia na thimũ ngĩikũrũka na taũni. Rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩaria na thimũ andũ acio nduthi metagĩrĩra harĩa hena kabambu. Bapo mũico-inĩ wa bambu nĩ harĩ kamwanya karĩa kageraga maĩ makiura, makahana kaĩ kũrĩa marorĩa meke atĩa. Hau nĩho iguaga o rĩmwe hua kũrĩ tũmĩkora twĩyumĩrĩtie tũracinachi ũhoro wa thimũ, na tũmĩkora tũtũ ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ witũ wa nduthi, tũmĩkora twĩyumĩrĩtie o ũguo. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũgĩte ũhoro wa gũkorwo tũkĩhĩtana nĩgetha tũmeherie atĩ gũthũkia rĩtwa ritũ, tũnyitanĩte na thirikari. Aikari aya makiuga gũtirĩ ũteithio monete onekana ũgarũrũku o wothe wĩgiĩ kũgacĩrithia ũgitĩri itũra rĩrĩ, ona thengia wa kũhũra riboti kũrĩ maabitha a borithi. Karĩa koru notorious mũno nĩ kaharĩa Thika Temple, ũcoka ũkĩhaha section 9 ũgĩthiĩ hau Chania, between Chania na Shero, na kangĩ nĩ kahaha Coconut. Kuma Coconut ũgĩthiĩ ũguo na njĩra ĩyo umĩrĩra na harĩa Kĩarutu Metro, hau nĩho notorious mũno. No kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũthuthuria wa maramari Thika ya irathĩro Joseph Thombe, ekinaĩ arĩa maratabania ciĩko ici marakorwo manyitanĩire na atwarithia nduthi. Wengine wanatoka hapa kwetu tu, lakini wanashirikiana na wenzao ambao wengine wanatoka Nairobi, wengine wanatoka Ruai. Kwa hivyo naweza sema kuna wale wanawasaidia, manake hawezi toka kule wakaja kuiba peke yao. Watu ka nduthi andũ a nduthi nĩ oru, no nĩ kũrĩ nduthi na bodaboda, icio nĩ nduthi na ithuĩ twana bodaboda. Lakini sisi tutachukulia wote hatua. Wao wanatoka hapa kwetu, wao wanatoka nje ya mji wa Thika. Oho, maabitha borithi nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo angĩ arĩa mararĩ na TV na radio ici ngari-inĩ ĩno. Cabi ici ikĩrĩkana nĩcio ikoretwo ikĩhũthĩka kũhingũra mĩciĩ ya andũ na gũcoka kũmaiya. Na wale wote ambao watajihusisha kwa vitendo vya uhalifu watachukuliwa hatua. Hii ni thibitisha kwamba tuko gangari na mtu yote ambaye anajaribu kuvunja sheria atachukuliwa hatua. Mũndũ wothe wĩiyĩtwo indo cia nyũmba akĩũrio ikinyie ceceni-inĩ ya borithi ya Thika kũrora kana imwe cia indo iria irĩkĩtie kũhonokio nĩ ciake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.